Ngai maũndũ maingĩ rĩ, ndũinamie tu ũthiũ wĩre Mwathani, ngitĩra kumana na destiny deceivers. Andũ acio monaga kũrĩa ũrandwara makerirĩria kuona ngĩũragwo nĩ mũrũthi. Andũ acio nderire ũhoro wa thiri ciakwa nawe kana cia mũciĩ wakwa. Ĩra Mwathani, ndagũthaitha ũhithe na ũngitĩre. Acio monaga gũcangarara gwakwa makenda gũgũitĩrĩria nduma. Ngai, ndũkanareke manguhĩrĩrie. Ĩra Ngai, ndagũthaitha hitha ciana ciakwa, to no gũkorwo itiũĩ nĩ kũrĩ andũ mahana mũnabii ũyũ mũkũrũ, wĩra wao nĩ gũthararia kũrĩa mũndũ atwaragwo nĩ Ngai, nĩ gũthararia kũrĩa Ngai endaga gũtũkinyia. Ĩra Ngai, ndagũthaitha tũhithe na ũtũhe hinya wa kũhitha kĩrĩa thũ ĩngĩhũthĩra ũmenyo witũ, ũrĩa thũ ĩngĩenda kuona ũgĩtharara. Ndagũthaitha Mwathani, tũhithe, tufiche. Hide us, Lord. Hitha ũmenyo witũ, hinya hitha ũgĩ witũ kumana na moko marĩa mohĩgĩrĩire kũninana, moko ta maya ma wĩiru mamenyaga Betheli nĩ gũkũgĩa na mũnabii wa Ngai, magĩthararia ũndũ ũcio. Andũ arĩa mendaga gũtũthararĩria mĩciĩ ĩharagane ĩthire, rĩrĩa magakũnjũka moko mao, ũkareka mamenye nĩ kũrĩ Ngai ũtũgitĩire. Hide us, O Lord. Hitha kanitha witũ, ndũkanacemanie na mũnabii mũkũrũ. Hitha mawĩra marĩa tũrutaga matikanacemanie na mũnabii mũkũrũ. Na rĩrĩa tũgatua gũkĩrio wara, Mwathani, ũgatũririkania mũndũ nĩ akiraga, ũgatũririkania mũndũ nĩ aregaga na thiri ciake na ũtungata ũrĩa Ngai amũtũmĩte. Tũhĩgie, Mwathani, nĩgetha tũkamenya atĩ nĩ kũrĩ ũgwati ũngĩtũkora rĩrĩa tũkarũgama na ma na twĩre Jeroboam ũma wa ũhoro. No tũtanamwĩra, ũgatũhe hinya wa kũhitha. Rĩrĩa tũtanamwĩra, ũgatũhe hinya wa kũhitha, tũtikaneranĩre maũndũ marĩa mangĩreka Ngai witũ tũkarĩkia na hinya ũtungata-inĩ. In Jesus' name, in Jesus' name. Weka mikono yako pamoja, tupigie Yesu wetu makofi mazuri. Hiyo neno sitakupeleka mbali, itakupeleka mbali, haitakupeleka mbali. Destiny deceivers. Na haianzi mbali, marafiki zangu, inaanzanga hapa penye tuko. Ũgĩ ũrĩa wĩ naguo na ũmenyo ũrĩa wĩ naguo, ndũkanahĩngĩcwo nĩ mũndũ mwacemania Nairobi inyuerĩ na gũtirĩ werire ũrĩa ũngĩ, uma Nyĩrĩ na niĩ nyume Naikuru tũcemanie. Never allow destiny deceivers. Na matirĩ kũraihu. Mũnabii mũkũrũ amwĩrire, ona niĩ ndĩ mũnabii wa Ngai, akĩamba akĩgũra power of association. Nake mũnabii mũnini wa Ngai akĩamba kũhĩngĩcwo, na tũrĩ a obici ĩmwe. Rekei tũgĩe na ũgĩ. And especially mahinda ta maya kanitha wĩ hatĩka-inĩ na mbara thĩ ĩno yothe. And especially now, ndũkareke mũndũ akũnyite guoko agũtware mũgacemanie na mũrũthi. Kaba ũkire na ũcokere njĩra ĩrĩa wĩrĩirwo. Mũnabii wa Ngai akĩaga gũcoka Betheli, kĩgongona gĩokire kũhonokio nĩ Josiah. Ama nilete hiyo Sunday shikane eh? Biblia ni nzuri, ni nyinyi hamtakangi kusoma hii mambo iko na ujue, hakuna kitu kimeandikwa kwa Biblia hakifanyikangi. In the real life you'll at any our particular moment meet with the old prophet. Tujichunge sana, and especially wakati huu ambapo hata hali ya uchumi ni ngumu. Kĩrĩa gĩothe gĩ gĩaku nĩ gĩkuoywo o ũkĩragwo onani ndĩrĩ o mũnabii wa Ngai. Ngai witũ aromũrathima. Nĩ mũkũinũka mũkagĩe thayũ. No atumia githĩ mũtigũgĩtigwo ndagĩka cigana ũna, na ithuĩ athuri tũcemanie harĩa nja. Yuthi mũikare o hau mwarĩkia. Na mũtirĩ mũranjĩra kana TV ĩna DSTV nĩ ndĩhe, tondũ kwanja ũmũthĩ nĩ kwega mũno kuma 5 na 5 yatigia ithaa mũragĩthiĩ kũ? Mũtikare hau. Amen. Nĩ ngũriganĩirwo mũtumia ũrĩa ndetire haha mũkũrinũ ngĩrĩkia gĩthomo nĩ athire ekũ ũka ũmũthĩ wĩ smart. Nĩngũriga karibu ni sahau kana karĩa gokire haha na gatũmire nyende kũriganĩrwo. Rĩu maikara thĩ mana nĩ gũthiĩ tũrathiĩ. Nĩ niĩ mũikaraga thĩ ngaigua gũcoka maandĩko, tondũ niĩ ndikoragwo na ihenya na ndinogaga. Sire wako smart ĩni ĩ smart. Ũka koa. Bwana asifiwe. Wĩ thayũ mũingĩ, nĩ ũkoretwo na kiumia kĩega na Ngai nĩ akũmenyereire. Nĩkenete. Amen. Ĩĩ. Rĩu twĩ haha mũthenya wa Sunday harĩ mũtumia woririe kana kana nĩ ũrĩ ũndũ wĩkaga mũtũrĩre-inĩ. Ona atĩa thiaga kabarũa. Hii mic sisikii, John. Thiaga Kana nĩ ũtaranĩrĩra? Thiaga kabarũa. Ũthiaga kĩbarũa? Ona mũthenya ũcio nĩ kũburica ndaburicĩte. Hĩndĩ ĩyo wokire? Nĩgetha njũke. Nĩ gũburica waburicĩte? Nĩkĩo ndarĩraga. Waburicĩte nĩgetha ũke kanitha? Nĩgetha njũke kanitha. Rĩu gwaku nĩ kũ? O hau wĩteithie hau mũhuro. Hau wĩteithie? Ĩĩ, hau kĩganjo. No ti kĩganjo. Ha borithi. Ha borithi? Ĩĩ, hau kĩganjo na hau. Mũtumia ũcio aroririe ũrio kana no wendie nguo. Ndirĩ ũndũ itangĩka rĩu. Eh? Ndirĩ ũndũ itangĩka. Ndũrĩ ũndũ ũtangĩka? Ĩĩ ma. Rĩu kĩbarũa ũthũkũma mbia cigana mũthenya? 300. 300? Ĩĩ. Na nĩcio mũkũrĩa na family? Family yaku nĩ nene? Ĩ? Family nĩ nene? Family yaku nĩ nene? Ndĩ mũtumia mũkũrũ. O, wĩ mũtumia mũkũrũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ we. Ĩ. Ngũrie kĩũria. Ĩ, njũria. Niĩ nĩ ndĩrona wĩ mũnini. Birthday yaku wekaga rĩ? Birthday yakwa ndekaga mweri 22 January. January? Ĩ. Ya mĩaka mĩrongo igana? Ĩna. No irigithathi rĩakwa rĩna mĩaka igana? Ĩ. Rĩna 43. Hey. Ah, nĩkĩo tũragĩ connect wĩ mũkũrũ. Ĩ, ndĩ mũkũrũ. Aya. Ũguo we ndũrĩ na atĩ ciana nini? Wa mũico na 26. Eh, 26 akĩrĩ aya me gũkũ. Ũguo we ũngĩona tũkuo No nyende. No wendi. Ĩ, tondũ na kawĩra ndaruta wĩra ta rĩu ngĩtinda na banga rĩ, ndikomaga hwainĩ nĩ kũganda. O ũngĩtinda na banga moko nĩ maturaga. Ĩ. Uko sawa? Na mũtumia ũcio etagwo Cirũ wa Mũtumba, aikaraga harĩa. Oi, ĩ. No thaa ici e Ũganda. Ĩ. Rĩrĩa erutĩire nĩ egũkũhe mbĩrũ ya nguo. Ĩ. Nake Ngai amũheire customer. Oi. Aramũgũrĩra turera ya mbĩrũ. Ngai ndakĩmũririkane. Power of giving. Thaa ici tũraria na Cirũ e Ũganda, aranjĩrire tũmũhoere ndakũhota gũka tondũ rĩrĩa atuire na ngoro yake nĩ ekũhe mũtumia ũyũ mbĩrũ, nake akĩgũrĩrwo turera. Thank you, Ngai Rĩu ciwe aromũririkana. Uganda. Okay, sijui amerudi. Tiĩ kana nĩ acokete. Ngai aromũririkana. Nĩwona nake mũtumia ũngĩ wĩtagwo Cirũ wa Ndegwa, anga wĩna mũnyaka wa macirũ ũgũnyitĩrĩra. Nĩguo. Nake e Cirũ e UK, etagwo Cirũ wa Ndegwa. Nĩguo. Aikaraga kũrĩa, I think, Dagen. Nĩ ũrĩ wathiĩ kũu? Ndũrĩ wathiĩ kũu? Tondũ kĩũmbũkire na kĩrĩ. Wĩtagwo Dagen, nake aroigire o mweri nĩ arĩkũheaga 12,000. Kaima mwathani. Ngai amũrathime na mũmũhe. Ĩĩ, aroigire nĩ arĩkũnyitagĩrĩra na 12,000, na nĩ aratũmire cia mweri ũyũ. Thank you, Ngai Tũrĩ. amũririkane. Na atĩrĩrĩ, nona mũthenya ũrĩa waheire kanyamũ, na mũtikaigue na mũtikanyanĩke. Niĩ mandĩkire 100,000 atĩ nĩcio ndareherwo. Niĩ kwaringithagio nga hakuhĩ thiĩ rungu rwa ũrĩrĩ. Nĩ kũmaka. Aca, tũtiamũheire 100,000, akĩrĩ ndakũheire na ciarĩ ciakwa na ciarĩ Nĩguo mũhuko. mandĩkire tũthimũ-inĩ. Aca, tũtiakũheire 100,000, niĩ nĩ ndakũheire na nĩ njũĩ citiarĩ 100. Na matige gũkũria na matige gũgũteng'eria. Oi, Ngai. Nĩ mareke Ngai areke ũteithĩke, tondũ nake Ngai wa Hana nĩ akũroreire thĩna waku ihinda rĩrĩkũ? Thank you, Ngai. Ihinda rĩu. Kwa hivyo hiyo hiyo nguo iletwe na mimi nimpatie hizo pesa kwa sababu niko nazo. Ukuithie rũciũ, wethe kĩondo, ũcihũre bathi, wanjie kwendia. Thank you. Ici nĩ igĩrĩ. Eterera 10. Ihinda rĩa mũndũ rĩakinya rĩ, tiakinya, si ndio? Sasa wacha tumpatie hiyo nguo aende rĩu aume gabanga-inĩ ambenderie tũkuo. Ah, eh? Oh, nĩ amũtũmĩra. Aya, Mary, Mary kuma bũrũri wa George, kuma Georgia, USA, nĩ atũmĩire imbu 7,000 cia kamwana kau. Nĩ watũmĩrwo? No, oh, nĩ watũmĩra? Nĩ imbu wa gũtũmĩra. Rora imbu 7,000 hau mũtapanda. He mũthuri ũngĩ wĩtagwo Zakari na nduka yake ĩtagwo na ĩtagwo Ganesh, na nĩ arĩ nduka indo cia maĩ haha ũgĩtonya Rũirũ. Nake nĩ atũma 5,000 cia kahĩĩ kau, auga wongererwo. Ũkamamu wamũkĩre kĩheo gĩkĩ. Ciro aranjĩrire ũngĩendia wega haha, ũrĩkie kwendia wega, no nĩ ũkũheo namba ciake. Utampea namba yake Ndung'u? Nĩ ũkũmũhe namba ya Ciro, ũgũthiĩ he Ndung'u tũmĩra kanitha. Yakwa. O rĩu tũtana tũtana atumia mũgĩtigwo, nĩgetha akũhe namba ya Ciro, ũmũrie ciendagio atĩa, nĩgetha ũmenye ndũgagĩthiĩ hathara. Anjĩra wamũkĩre na ngatho, ũthiĩ ũrute wĩra, na nĩ arakwendire. Thank you. Nake Ciro wa Ndegwa e UK, nake aroigire nĩ arakwendire na nĩ arĩgũtugaga o mweri, na aranjĩra ũmũhoyagĩre o ũguo Mũno tu. mũno. Ngai amũririkane. Amen. Na na ona kinya onawe akũhe ũraihu wa matukũ. Amen. Na muongere na mũkũmĩrwo mĩrimũ yothe. Amen. Na Ngai angĩkona ũru akamũruta. Amen. Si tumwelekeze mikono tumwombee hii kazi iende ifaulu. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tũkwenda Mwathani kũrekereria kĩrathimo kĩnene mũno igũrũ rĩa Ngai. mũtumia ũyũ ũroreire mathĩna make. Thank you, Ngai. Na tuge atĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai witũ, ũngĩona arĩ wega, ũrute Wega, mũtumia ũyũ mathĩna-inĩ ma kuona gĩa kũrĩa, Nĩguo, gĩa Ngai. kwĩhumba, ona kana gũtũũra. Amen. Thiĩ ũhotithie moko make. Nĩguo, Ngai. Thiĩ ũhotithie magũrũ make. Nĩguo, Ngai. Ona ũhotithie meciria make. Amen. Nao Ciro aya marutĩte wĩra mũthaka wa gũtigĩrĩra mũtumia ũyũ nĩ akena mĩaka-inĩ ĩno yake arakenio nĩyo ya ũkũrũ. Amen. Ngai witũ, marathime onao magakinyia mĩaka ta ĩno na makerahaga gũciara kwao. Amen. Thengiũ Ngai, nĩ tondũ nĩ ũkũmũhotithia na moko make nĩ mekũgĩa na hinya. Nĩguo, Ngai. Na nĩ tũgweterera wĩira mũnene wa atĩ ndarathĩnĩka rĩu. Amen. Twahoya mahoya ma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Roho Mũtheru. Amen. Amen. Ngai akũrathime. Nĩ ũgũka ũyũ nĩ ũkũnengerwo mũkĩinũka wethe wethe kauba wĩtĩrwo kauba haha agũtware nginya mũciĩ. Amen. Ngai akũrathime. Asante mama. God bless you. Situmpigie makofi. Asante. Thank you. Simameni tuchukue baraka. Ĩra ũcio ũngĩ onawe mũthenya waku no ũrĩkinya. Mwĩre ndiũĩ nĩrĩ no tondũ ndũkũhĩngĩcwo nĩ arĩa mahĩngĩcaga mũnabii wa Ngai we nĩ ũkona wega. Amen. Ndũkĩmũnyite guoko mwendere wega. Mwĩre rĩu we ũthiĩ ũkire na maũndũ marĩa mangĩtũma ũninwo. Mwĩre kĩrĩa kĩngĩtũma ũharaganio nakĩo. Ta mwĩre thiĩ ũkire. Mũnabii mũkũrũ nĩ aragwetha mũno. Mwĩre thiĩ ũkire. Amen. Ah, rĩu nĩ kũinũka. Mtakuja Wednesday? Intimacy. Oh, imeanza kuwa bamba. Tukutane hapa Wednesday, New Believers kesho. Thursday kina mama, Friday wazee, Saturday vijana. Tuendelee kuunda kanisa letu na kulijenga. Kanisa letu liko imara. Amen. Rekei tuhoe nigetha tuinuke.